Wangasi Kaye tuta Omane Nejorene Oparasana Waneka Nyokorota Shiasuma Tamenya Otorere Doreideru Nege Tomo Origani Orishanuka Ikoria Maika Maku Ondare Ikoria Maika Maku Ezekie Ikoria Ona Maika Mangala Wasire Rayura Ganandikie Haya, hurra kanisa wega tudie kuria kundu gwitagwo Kabiti ndimurahere bara ya mukimo Magua Kioi. Twende kazi Magua. Magua Kioi DJ. Muriega kamwira DJ yone rwimbo. Ni njitwo Magua wa Kioi kuma Kabiti. Na muthuri ugwitwo SK hindi twamucereire na gathea wa Njeri tugitinda hau hake mucio tukihura ngita na ari muthuri mwega muno muthuri mukeni rwimbo rwaga no nyina na kanua kigogo twirire ati ni aringa mukuru wa thina agitwitira ni anene gwake twekere u twarire nyama nginye kirema baranene yari gwa kigotho twahuranaga etagwo Magua Kioi muhurire wega na kumurehera mundu etagwo Rwathi wa Jeni othe kwao ni mainaga ino ni brother ya Waithaka etagwo Rwathi wa Jeni twituthiite ihenya dunia itomare raga juragia thina uyu gathirari ukagira hura ndete tutengere tiotonga toro uguo wingi gwethera ciana mutu dunia itomare ninge meumbe wega dunia itomare ninge meumbe wega ngikiareria Robert Wamuranga muranga gwekerudia rume matiriraga ngikiareria Robert Wamuranga gwekerudia rume matiriraga. Haya, sawa sawa, usitagua Rwathi wa Jeni wanaketagua Yoko Idosia Venecia Vena itikoi masko Osiago Kenya maigo turi muhoyo Esa vida makindo kirego tega Itoka ino Kenya laika matini Ukicheterera te akoria doimie Nikayo kinya nageria maida Oria kura tekeira Haya, asante sana Maria Gera ile no Kijui Haya, Timo, West Mutu wa mwana ona juretie kita mbele ya kungeina isia ikitenaga noni mutu wa mwana era ya kogania kaera ikito nini ona stira igana noto nini wa mwana era ya kogania kaera ikito nini ona stira igana noto nini. Haya DJ, asante sana. Timo Esther, asante sana. Haya, wewe tako jona wakafuru na kenda ikemwe uti. Dugata, wana runa ukana ihenya dugata. Iko dugata, wana runa. Abire ya kani mehashika.
matungata meikominana namuogina isude nemoekerutea twaulo. Haya, asante sana. Asante sana ndugu. Wanaketa kwa Jane Melda. Tuende kazi DJ. Haya, asante sana. Jane Melda, thank you so much. Oka my sister. Oka na ihenya. Oka ndio tulikaje na ihenya. Oka utiro oka ina kamera. Ni tukao tuliketi. Wambui wakai. Wenda wathira ngorone bandu akagerero. Wenda wathira ngorone bandu akagerero kuona newe wanie wanjagera kiene biu. Wathira ne wathira. Wathira ne wathira wendo ndongagerero ketutigane nayo munye ndio. Haya, tutigane wendo ni wathira oka. Ndinambe. Nikore maundu mekeriga muno kuona ti uyu ni cirura njira tuikanie ngimenyaga wega atari cukuru nie mocio ngwika atia na ndimuthuire nie mocio. Tukaikie mundu wa cukuru thekio. Tukaikie mundu wa cukuru. Haya, wana wetu Wanja Asari mtoto wa Kiambu. Tole. Nera nyinge mana maheni titiganaga. Hihi ni ukahotawe kana no kwego goma ongarioranagĩe na maica matire season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia otigĩre anene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri. Haya, thank you. Kaire tutarugama Watigĩrĩra Tolia. Kaire tutarugama ikiga tumotha kareguo igere njega na wairi mutoki na waithera onogie namba tutudirona taigirega singeithathatũ nyũkanengera tũcemania amawe kairitu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka hũrĩra tondũ kuona matandagwa nawe amawe kairitu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainuka hũrĩra tondũ kuona matandagwa nawe. Wapi makofi ya Tonia? Matane kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩenda ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe. Wapi makofi ya Joyce wa mama? Ndio mũrehere mwanake wĩtagwo Naita K. Bounce. Ekau. Naita K. Ekamso. Akade ekiana dimota hore aniga goa tadotwe kananga pramoisi kana nekagarolile mere tu matie Wapi makofi ya Naita K. Council? Leo ndimũrehere Jamba ya Karaiko. Wapi nduru ya Igaka wa Jane? Waigaka wa Jane, Wisdom Studio. Naurĩrwo thimũ nĩ aya mana nĩ mũrwaru karigo kaĩrĩ kũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona kuraga thimũ cia kwinya ciothe ciĩ mteja naiwaremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩngana naiwaremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩngana wangeci mwana nĩ kũmoza wangeci mwana nĩ kũmoza oiye wangeci ina mwĩkĩte wa ndwaria batagũragĩra kĩraikũĩ ndũĩ na kĩndĩ kĩũpie na nĩngũthiĩ gũkoma ndũĩ na kĩndĩ kĩũpie na nĩngũthiĩ gũkoma. Haya, DJ shuka kidogo kaithaka. Nĩgetha tondũ wa gĩthũri gĩtio kĩa mũthuri ũyũ mũtirũgamĩtie nĩ rwĩmbo rwa Karaiko.
Eti huo. Tuine kana iko tolea da. Roba mai. Roba mai. Ona inoto diroka haho huko. Yes, haho huko. Inoto diroka huko nya haho huko. Bodi. Ndio ya mwisho sasa. DJ Bunch. Eko monya wendo wakwa Itona beri litanoka Ajona kore kainaina Nanita monaga wanada Ajona kore kainaina Nanita monaga wanada Waimbaji tuingie kwa Mugithi. Tuingie kwa Mugithi waimbaji tafadhali. The last dance for SK Kimani. Nyawa Juma Ede siriya de moikie Emoto ale wito esagi Kamona niena siani The last dance for SK Kimani. Emoto ale wito esagi Kamona niena siani Urupa horo SK Kimani. Thank you for Maina. Ina mwigende watoaria Bata udhagira kera ikui Ui na kiondeka rusie Na neguthie gukoma Utina wega, ina wega. Ui na kiondeke rusie Na neguthie gukoma Utiraina. Haya, ilo leo ya mwisho. Ona muthenya wa kiumia Ina wadeciria kinyire Oigaga kwenda ruracio Kana kuwe mwana Oigaga kwenda ruracio Mami kana kuwe mwana Wajini wito ndari kindu Tigano nyina watetaga Oigaga tigai muiritu Kamwana gaka no kanini Oigaga tigai muiritu Kamwana gaka no kanini Wani wagua. Ina mwingine watwaria Matarugagira kiraikui Ui na kiondeke uvie Na niguthie gukoma Ui na kiondeke uvie Na niguthie Ina mwingine watwaria Matarugagira kiraikui Ui na kiondeka gusie Haya, asante sana. Tuingie na Rosso Ikarabe. Thank you so much. Tuikarabe.